yurĩte mũno. Andũ arĩa marenda kũrĩma no mũhaka nĩ twĩ busy nĩgetha tũkĩone magetha thutha ũrĩa ngĩkwĩraga. Na ngĩcokerie ngatho na Media Max na gũkĩnjĩta na Kameme, nĩ kuheshimika gũkorwo nĩ niĩ njũka ndĩroka gũkũ rũcinĩ na Monday. Na nĩ wakĩona ciaca no ireruga, no tũraikĩrio nyamũ iria ciĩtagwo kĩrĩa njũgũ karanga, tũkarangage. Oh yeah. 6.5 billion igĩthiĩ na kũrĩa ngwĩraga. Swiss banks. Tũgaikĩrio njũgũ karanga, tũtirĩ gũkũ tũkĩaria ũhoro wacio. Na ira ndĩraigua thithi mũno mũno mũno. Na ĩno nĩ opinion yakwa. Ndĩra realize how greedy ũrĩa atongoria makanitha marĩ akoroku na mbeca. No ndũraria gũkũ engineer ararĩ? Ndĩraria makanitha nĩ tũracokio harĩa twarĩ. Atĩ o kiumia o kiumia rĩ, tũrĩthiaga makanitha-inĩ. Rĩu nĩ tũrarĩ Gĩthũngũ, nĩ tũrarĩ Kĩamba, nĩ tũrarĩ na gũkũ Marakwet, nĩ tũrarĩ kũrĩa kũngĩ. Atongoria makanitha matuĩka akoroku wholesale. Rĩu ũndũ ũrĩa ũndũ wa kũmakia mũno nĩ kuona kanitha wa PCA ũingĩrĩte gĩterenge kĩu gĩa ũkoroku ũcio. Is very sad. Nĩ tũkwaria tondũ Is very, very sad. Njiguire engineer Sudi aramerire hino. Very, very sad. Very, very sad. Kĩthaa tũthige professor, na nĩgetha nĩ tũgũka engineer, tũgũka engineer. Tũgũka. Na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo nĩ tondũ actually nĩyo ĩngĩcokete thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ. No professor, weekend ĩrahanaga atĩa? Weekend ĩrarĩ njega, tuge wiki ũyũ wothe kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine tũkoretwo na maũndũ maingĩ. Mbere mbere nyambe ngũcokerie ngatho na Media Max na eroreri othe a Kameme handũ marũma. Tuge nĩ Ngai mwega tondũ nĩ waturĩria mbura, nĩ watũma tuone macio tuonete, ũguo tũgakorwo na thayũ. Tondũ korwo ndĩrageria gwĩciria korwo mbura ĩno ndiurĩte ũguo yurĩte mĩaka ĩyo ĩtatũ na maũndũ ũrĩa mahana, bũrũri ũyũ ũngĩrĩ handũ horu mũno, ũngĩririkana harĩa tũimĩte. Ũguo no tũtingĩriganĩrwo gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu weekend ndĩrakĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ, na Kĩnyona. Harĩ mũthuri mũrata witũ ũgwĩtwo Ngirĩthi kana Peter Mwangi wa Njũgũna, mũhũri wa biacara wa wĩ gatũ mũno kũrĩa mwena wa Kĩgumo na Maragwa na Mũrang'a yothe handũ ya Rũma. Nĩ ahũraga biacara mũno, kendia mũtu, ahũra nguo, athondeka indo nyingĩ mũno, nĩ very innovative. Rĩu nĩ arucĩte mwanake wake. Rĩu George akĩhurũka, nake George ararĩ o mũhũri wa biacara wĩ gatũ. Kiugo itunda rĩtigũaga haraya mũno na mũtĩ. Yes. Rĩu nĩ tũrakĩrĩ kũhurũkia mwanake ũcio, ũhoro ũcio ũrakĩrĩ mwega. Ira nĩ ndĩraumire Mũrang'a, tondũ mũndũ ũtathiaga augaga no nyina ũrugaga wega. Ndĩrathiĩ kwa Mwathi Kĩambu. Ndĩ mũthoni wa mbarĩ yake ya Kĩhara. Mau mau ndĩtiganaga. Ndakĩrĩ ndĩrarĩ gaciĩ na ndĩrarĩ na mũnyaka mũno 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 ira. Mũnyaka tondũ nĩ ndatindania na Archbishop Jerry Kĩbarabara. Okay, good. Ndĩrarĩ mũgeni wake ira na ti harambĩ tũrarĩ nayo, ti mbeca ararĩ kwamũkĩra, tũrarĩ gũtindania nake. Ndĩracoka ndĩramenya anga nĩ mayanko na njĩra ingĩ. Rĩu ũraigua mũthenya wa ira ũrarĩ wa gĩkeno mũno. Rĩu mũthuri ũcio nĩ atũhunjĩria mũno na kaĩreke ngwĩre wisdom mũndũ ndarutaga cukuru. Acha. Ũgĩ ũcio wa Solomon ndũngĩũruta cukuru. Tondũ warora mũthuri ũcio ũrabanga abangĩte andũ ũrĩa aigĩte na andũ ake, ũkona kĩrĩa kĩratũma akorwo na mĩaka ĩyo enayo na ena hinya. Tondũ nĩ aratungatĩra andũ na njĩra njega mũno. Tũragĩcirangire mũno cia gũkũ na cia na nja, maũndũ marĩa mangĩ, na ndĩraigua mũthenya wa ira Ngai nĩ arandathimĩire. Ndĩragĩcemanirie na cũcũ na kũu ũguo wa gwĩtwo wa Njũhĩ, ngĩkĩmuoya ciohe nĩ akwanyu we Mwathi. Tũragĩtinda mũthenya mwega mũno, tũrauma ũguo o kahinda kega. Na mĩario nĩ ĩraririo mĩario mĩega mũno. Na kĩo ngwĩra andũ mena bata na bũrũri ũyũ, na mena bata na bũrũri ũyũ ũrũgame. Twaririe ũhoro wa cia Mount Kenya, nĩ very important. Na ngũcokera ũndũ ngwĩraga haha, na tũrarĩa ngiri hau, na nĩ wega gũcokera, ũtegwĩtigĩra. Ũtongoria ũkaga na ũgathiĩ. Twarĩ na wa Moi, twarĩ na wa mũndũ ũgwĩtwo, twarĩ na wa Kenyatta wa Moi, ũroka wa Kibaki, na rĩu ũroka wa Uhuru, twĩna wa Ruto rĩu. Matongoria macio mothe harĩ maũndũ maratũthomithia. Na tũrarĩ na kĩũngano kĩnene mũno rĩrĩa onire ũhoro wa Kibaki. Ndĩrarĩ chair wa committee ya Mwai Kibaki Memorial Lecture. Tũroiga atĩrĩrĩ, mbere mbere harĩ atongoria acio othe nĩ tũthomete kaũndũ kamwe harĩ Kibaki. Tũgathoma atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na ona ũngĩgathiĩ thĩ piũ, Kenya is a resilient nation. Kenya nĩ ta kamũtĩ kaigũ, ona ũngĩkageria gũkoina ndũngĩkoina, ũgekonjaga ũkanoga ũgakare ũgakarekereria. Rĩu andũ marĩ tũkonjaga tũgacoka tũgeka atĩa? Tũgacoka tondũ twĩ a resilient nation. No ũmwe witũ ta Kibaki agokĩra agatutongoria na njĩra ya ũngai, kwenda andũ ake na kũrathimwo na akiri, agatũtwara itĩna rĩu rĩngĩ. Rĩu ũkĩona kũrĩa tũrĩ, harĩa Kibaki atũtigire, ona tũngĩtharia atĩa na arĩa marĩ kuo mĩaka 5 matingĩnina mũthingi ũrĩa wekĩtwo atĩa wathondeketwo, tondũ ndũngĩenja Thika Road ĩgĩe potholes. Barabara ici ingĩ ciakĩtwo gatene ciĩna pothole, no Thika Road ndĩragĩa kĩ pothole. Hau no tũkwendaga tũkoiga nĩ tũrarĩrie mĩario ĩyo mũno, tũrera atongoria Mount Kenya mũtigatũgerie harĩa Raila ageragĩria njaruo, tondũ hau tũtikũgera. Harĩa atĩ Raila ageragia njaruo atĩ ũhũrĩre andũ mũnanda kĩama kĩmwe, atĩ nĩgetha ũtuĩke atĩ andũ ũgathiĩ ũkamatwaraga thoko. Tũcokie harĩa Kimathi atũtigire with a clear agenda, clear agenda, clear agenda, agenda ya kĩrĩa tũrenda andũ aitũ magunĩke nakĩo. Andũ aitũ marenda ũtonga, ti kĩndũ kĩngĩ marenda. Na nĩ manogetio nĩ thĩ, nĩ thĩna, marenda ũtonga. Tũmere njĩra ĩrĩa tũkugera nĩgetha tũtonge. Icio maneno. Na ngwĩciria nĩkĩo na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma mũthuri ti Mwathi one ta kũrĩ na mathĩna, tondũ andũ aitũ marenda ũtonga. One ndikwenda kũ misquote ũrĩa professor oiga na ndikwenda gũtwara that direction, but no korwo nĩkĩo hihi andũ a makanitha marona this is our time also, because nĩ tũrabatara mbeca ici nĩgetha twake makanitha, nĩ tũrabatara mbeca ici nĩgetha on it is that wĩhũthĩre opportunity ĩrĩa twĩ nayo. Na no korwo nĩkĩo tarĩu mũthenya wa ira gũtirĩ kũndũ gũtararĩ, so many places iciĩtagwo atĩa? Interdenomination. Interdenominational. Ici irarĩ na ndiũĩ mbeca ici iganagwo atĩa, tondũ tarĩu Ruto kũrĩa ararĩ kũrakĩrĩ na andũ acio na arakiuga ũrĩa nĩ araugire ndekwanĩrĩra nĩ cigana. Tokorwo nĩkĩo professor auga andũ nĩ marabatara mbeca. Andũ nĩ marabatara mbeca na andũ nĩ marabatara ũtonga. Na ũndũ ũrĩa kĩndũ kĩrĩa mũgĩkũyũ amenagĩrwo mũno nĩ kũmenya kũmatha, gũcaria. Mũgĩkũyũ ti mũndũ wa kũheo. The average. Gĩtigane ciana ici nyinyi iroka na entitlement rĩ, athuri acio rika rĩakwa na arĩa twĩ haha gũtirĩ mũndũ wendaga kũheo na tũtihoyaga. We don't. Na tũtirahoya ona rĩu, tondũ nĩ tũĩ ũtonga ndũngĩũka na indo iria ũraheo nĩ mũndũ. Mũgĩkũyũ nĩ ũngĩreherwo nĩ kĩndũ nĩ mũndũ nĩ kuohorwo ngingo nĩgetha akũgucie ta kagui gake. Ona gĩkũyũ gacia thũgũrĩ itihũragia Rĩu ikũmbĩ. Icio ũraigua irarehwo na helicopter rĩ, nĩ cia kũmuoha kĩ mũtiĩtaga njingiri kana mũciĩtaga andũ ici ngingo, Ngingo. nĩgetha twĩke atĩa mũrĩ ha mũgũthiĩ. Na hau nĩho hena thĩna ũcio, ti ũtonga ũcio, nĩ ũkombo. Icio mbeca cia kũreherwo rĩ, nĩ cia ũkombo. Gũtonga no tũgũtonga tondũ nĩ tũkwĩmathĩra, nĩ tũkũruta wĩra na hinya, no ici cia kũrehwo. Wa kerĩ, ũcoke ũririkane mandate ya kanitha nĩ gũcenjia mũtũrĩre wa andũ, ti kĩbiacara, tondũ nĩ wonete andũ aingĩ arĩa mathiĩte gacĩra kau, especially andũ a Pentecostal, mathiĩte nginya makora othe. Athiĩ gacĩra kau, athiĩ gacĩra kau gotonga gotonga gotonga, arĩkagĩrĩria na gacikando gĩake, tondũ Ngai ndanjĩtie kanitha for that purpose. Jesu oigire, "The gates of hell shall not, I will build my church." Jesu akiuga nĩ ngwĩyakĩra kanitha. Kanitha. Koguo mũhunjia kana nĩ wa PCA kana nĩ wa kana nĩ a Winners, etagwo Mwai kana ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ũrathiĩ kuoya mbeca cia Cia mũciaca na nĩ ũĩ scandal iria nacio nĩ ũĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa maroya rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa 6.5 billion shillings iria idaivatĩtwo itarĩ sheria-inĩ. Itangĩtirĩcĩka. Itangĩtracĩka. 6.5 billion shillings ti ciringi igĩrĩ, nĩ mbeca nyingĩ. O ũndũ ũcio marakũrehera mbeca rĩ, manyitanĩte na mũndũ igoti rĩa thĩ aracario, igoti rĩa kĩ rĩa thĩ aracario nĩ ũndũ wa kĩ? Ti ũndũ wa kũiya, nĩ gũtuĩka kĩama gĩake kĩrĩa akoretwo agĩtongoria gĩtagwo Janjaweed, na nĩkĩo rĩu kĩretwo RSF, kĩũragĩte magiri magana ma andũ. Gĩkĩ ya Sudan. Genocide. Yeah, genocide, of course. Yes. Genocide. Over 150,000. 150,000 people mũrĩo moragĩtwo nĩ Janjaweed ĩyo. Kuma na rĩu na RSF, noyo RSF na Hameti ũyũ nĩwe mũnene wayo na hatirĩ doubt in the world. Nĩ mararĩ Nairobi. Of course, yes. Tũtari ũhoro wa kiumia wa mĩeri ĩno 150 No. kuma mbara yambĩrĩria. Rĩu Tũngĩcoka rĩu tũcoke ũngĩcoka na thutha rĩ, nĩ ngiri nĩ mirioni, no, they're in millions. They're in millions. What do you mean? Yes. Na andũ arĩa moragĩtwo 99% nĩ andũ airũ tawe. Koguo maroraga nĩ genocide nĩ gũ clean andũ arĩa airũ tawe nĩgetha gũtuĩke no Arabu no magũtigara Sudan. That's the purpose. Nĩyo mũraikara nake mũkaiguanĩra, ũgacoka ũkoya mbeca icio cia thahabu ĩyo ũgatwara kanitha. Ngai witũ amũhutia Toko nĩ atongoria gwĩcitheria, makanitha. nĩ gwĩcitheria. Honestly, tondũ mũtingĩaria from this side mũcoke mwĩke mwena ũyũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aratwarire mirioni 20 kũrĩa kwa Kwa Mwai. Kwa Mwai, othe mararũrũngũka ona tigũtoka kũmaitĩkĩria. Ona ndĩronire drama ĩrĩa Sapiti arekĩte kanitha-inĩ. Then macoke bishop No Sapiti wa ndarĩ aroya. Kiambu. No Sapiti ndarĩ aroya ticket. Ndarĩ aroya, ndakĩrĩ o njĩra ya kuoya angĩkorwo nĩ aroya. Last week matũmire andũ mathũkie service ya PCA haha kĩrĩa Kasarani. Kayole Eastlands last week, na wiki ĩno bishop wa PCA nĩ aroya mbeca ciao. Come on. Prof, Ũkoroku prof, nĩ prof. ũkoroku nĩ mũũru, honestly. Njĩra ya kũigua, mbeca rĩ, you see, mbeca rĩu rĩ, ndatwara, kwĩ mũndũ ũragia atĩrĩrĩ, ona mũhunjia no orie atĩrĩrĩ, cioka niĩ rĩ, kaĩ ndĩ na biacara ya kũmenya kũrĩa ciumĩte? Rĩu niĩ ti niĩ nĩwe warehe. Aca, wikĩte ũguo ĩkai tũtuĩke a little bit rational na tũtuĩke foundational. Foundational nĩ kuga tũcoke mũthingi-inĩ wa maũndũ ũrĩa mathiaga. Tuge kuma tene rĩrĩa yombirwo na tũkĩmenya Ngai, mũthuri ũgwĩtwo Mwathi, ũhoro wa gwaka nyũmba ya Ngai ũcio tũrĩ kĩũria, na nĩ ngoragwo ngiuga ona ta kũrĩa rĩu reke tuge niĩ ndĩ mũteti, nĩ ndĩrenda kũrũgama Mũrang'a senator. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ gwa kũrinũ rĩ, mũndũ wothe akũ interpret ndatwara mbeca nĩgetha ngagũre akũrinũ. That's one. Ah, rĩu tuge arĩ mũthenya ũngĩ tũrarĩ harĩa Karinga, the same, ũgacoka tũgathiĩ, niĩ ndutaga kĩbeti, ngarora thimũ, ngera mũndũ niĩ ndĩraruta ikũmbĩ rĩakwa na thiaga harambĩ ya kanitha mweri ũyũ, ngarute 10% ya Ngai, no yakwa ĩgathiĩ project ĩrĩa ndĩrona. Rĩu Kaguthi tũraka nyũmba ya atumia harĩa mangĩrara, harĩa mangĩruta maũndũ mao, nĩ kũ empower mũtumia kanitha-inĩ. Rĩu project ĩyo nĩ thiĩte maita maya Maita. merĩ, na gũtirĩ handũ twanaria na Archbishop Joel ũrĩa mũtongoria wa kanitha ũcio atĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra akaunti yaku. Acha, gũtirĩ handũ na tũtirĩ twanĩrĩria atĩ ũkũndehera kĩna kana nĩ kĩna ndĩrenda. Acha, tũtirĩ twaria. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũnyitanĩra. Kanitha wa Kenya Njerũ kũrĩa Mũrang'a nĩ twĩkaga ũguo, kanitha wa Maragwa nĩ twĩkaga ũguo, rũrago tũteithũrane maũndũ merĩ. Mbere nĩ ndĩroigĩte hĩndĩ ĩngĩ twĩna matĩna merĩ ma karenda ya ũtongoria bũrũri-inĩ. Itĩna rĩmwe nĩ hĩndĩ ya siasa, nĩ mwaka ũyũ, mwaka ũmwe ũkambĩrĩria ũkambĩrĩria August. Next year, 2026 August, hĩndĩ ĩyo no ũngĩenda kũrĩa kana wĩke atĩa, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya mararanja, gũtirĩ mũndũ nĩ mararanja ici nĩ Oh, yeah. Yeah, hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa we ũrĩe thũgũ tuĩke hĩu njĩthĩ, noru hĩnju ciothe nĩ game. Hĩndĩ ĩyo nĩ siasa, no kuma rĩu haha twambĩrĩirie September 2022 to now August next year, nĩ mĩaka 4 ya gũtungatĩrwo. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, Ruto na andũ ake nĩ maregire kuma ngari igũrũ. That's one the problem. Ũguo ndũngĩhota gũteithũrana cia siasa na itarĩ cia siasa. This is the problem, tondũ korwo we are mainstreaming, tondũ makanitha maingĩ ona kũrĩa kũrathiĩ, kũrĩa tũrathiĩ kwĩna project. 2027 April nĩ ngathi kanitha ũmwe for the April month, ndiakwĩra thiaga mweri rita rĩmwe niĩ ngetha ngaruta gacunjĩ gakwa ga 10 ka Ngai. No kũiga kanitha no ĩtarĩ income from the state kuma tene, ũguo ĩteithagio nĩ andũ, na hĩo nĩho ateti maratake advantage, na nĩyo ngwĩciria ĩrakarĩtie mũthuri ũgwĩtwo Mwathi, because you are taking advantage ya kĩrĩa system cia finances ũrĩa ihana, tondũ kanitha ndĩrĩ kũndũ kũngĩ ĩkĩruta mbeca, ti nyingĩ ciĩna mĩgũnda, ingĩ nĩ marageria, tondũ yakoria njere barabara ena cukuru hau ya gũthomithia na ũguo no kũrehe income, nĩ maka kaũndũ kangĩ hau ga kũrehe income nĩgetha kanitha ĩtige gũtuĩka dependent on politicians. Na ithuĩ kũrĩa Kenya Njerũ tũraka motel, what you can call resort, outside the church hau ũguo nja, nĩgetha twathiĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ageni akwa makararĩra kũu, ũrĩa ũngĩ my neighbor makararĩra kũu, kanitha ĩkona kĩ ĩgatiga gũtuĩka dependent on politicians. No nĩ tũkwenda tũteithũrane maũndũ macio, tondũ kanitha ndĩkaga kũbatara, tondũ ndĩrĩ handũ hangĩ ĩngĩruta mbeca. Nake mũndũ wa kanitha, na nĩguo Mwathi aroiga, ũrore ndũkarĩe ndoge, ndũkarĩe na mũrirũ, tondũ ndũrare ti Ngai ũgũkorwo ũkĩrathimithia. Ũguo niĩ ona ta rĩu ingĩigua nĩ ngũtwara Mheshimiwa Ruto kũrĩa Kenya Njerũ, niĩ ndingĩkorwo na thĩna. Nĩũĩ ngwaga thĩna nĩkĩ, Mwathi? Ngwaga thĩna tondũ he project ĩrĩa tũraruta wĩra wa Ngai, na ngĩũka ateme itemi nĩ wega. Kĩndũ tũtangĩenda nĩ mbeca igũtũma wĩra ũrutĩtwo nĩ andũ na thithino yao ũtuĩke nĩ ũkũreherwo indo ta cia mũthemba ũrĩkũ, cia mũthemba ũyũ nacio, tondũ ũhota gũteithũrana rĩ, ũkambĩrĩria kuona rĩu nĩho hara thĩna ũrokĩra, tondũ ũngĩmenya kũmenya nĩ ĩrĩkũ ndoge, nĩ ĩrĩkũ ĩna mũrirũ na nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ. Rĩu tũkoiga kana iria ciĩtwo kuma kũrĩ nginya SHA na ci na kũrĩa kũngĩ. Project iria citũ ithũkĩtio. Rĩu ũkĩona andũ a Kenya tũrĩ handũ haceke mũno, tondũ gũtirĩ solution ĩngĩ ya mathĩna maitũ tiga kũgĩa na ũtonga, gwetha indo. Gũtirĩ, there is no other solution. Na gacĩra karĩa tũkwetha indo na njĩra ya ũngai, tũtekũiya, tũtekwambĩrĩria gũthiĩ kwendia indo, kwendia mĩcinga kana kwendia thahabu kana kĩrĩa kĩngĩ, ciana igakua kũndũ kũngĩ, hau no nginya tũngĩehera. No tũtikage kũrora haha atĩ tũkondem atĩ maũndũ macio, tondũ makanitha nĩ mekwaga gwakwo, tondũ mũthenya ũngĩruga ĩ githĩ we professor ndũrakĩrũgama senator ũroka harambĩ tũrarĩka harĩa Gacarage tũraruta 2.8 million, no mbeca icio irutĩtwo nĩ makanitha 14, 14. Toguo mũndũ nĩ egũikia nĩ kũhũra ndumeni. Ithuĩ ti tũnini mũno tũu kũringana na mbeca iria irarutwo we nawe, professor. No, this is the point, this is the point. Nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ, harĩ mbeca natural, no nĩguo tũroiga ta rĩu kũrĩa gwa kũrinũ rĩ, tũrarutire 1.2, hau kabere twarutĩte 1.2, gwĩcioka 2.4. Nyũmba ĩyo nĩ ĩrakwo, no nĩ ngũthiĩ ngona mũtumia wĩrutanĩirie mũkũrinũ wĩhumbĩte kĩremba gĩake na nguo cia kũrinũ agakũrehere ngiri ikũ 10. 10, ũkamenya ũcio mũtumia ararĩa thithino yake. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ararĩa. Mũtungatĩri Joel Moses arora kuu akoiga, we ici ciaku 1000 ndingĩoya, tondũ we harĩa ũrutaga tũindo no wone no ũhote kuona ngiri ici igĩrĩ igoka ũkona nĩ cioka cia kanitha. So tũteithũrane atĩrĩrĩ harĩ ũhoro wa kũrutĩra Ngai wĩra, na tondũ kanitha ndĩrĩ income, tũtimĩheaga budget. Warora county government tũramĩhe budget, makanitha tũramatiramahe kĩ budget, na korwo nĩ ũtongoria ũkũrorwo wega, no nginya tũngĩkorwo na budget ya welfare, na budget ya welfare nĩyo ĩngĩthiĩ gwa kanitha, tondũ the British had it. Kaĩ Alliance yakirwo nakĩ? Mang'u yakirwo nakĩ? Eh, Lenana thukuru ici ciothe Kahuhia na kũrĩa kũngĩ rĩ, ciakirwo na kĩ? Ciakirwo na goodwill ya thirikari, na thirikari nĩkĩo ikoragwo na foundations na departments iria ciratongoria maũndũ marĩkũ. Macio. So tucoke hau tuge atĩrĩrĩ, twĩhaceke mũno, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ũkwĩrora amenye ĩrĩa ĩna mũrirũ nĩ ĩrĩkũ, atiga kũrĩa na arore ĩrĩa njega. Mũndũ ũkĩte kũigithia kwa Ngai, you are coming to invest in God, na mũndũ ũroka kũiya cia Ngai na nduano. Yeah. Engineer, tũrĩ hau, ngwĩciria kĩrĩa kĩrĩga gũtũma nginya kanitha cia Catholic ciuge tũtikwenda nĩ gũkorwo o tũguo oiga na PCA nĩ the same, andũ aya mena ũtonga mũnene mũno, ũtonga wa mathukuru na wa mathibitarĩ, na ngwĩciria the Catholic maugaga tũrehei mbeca citũ iria mwĩ nacio na nĩ tũkũhota gũtwarithia na mbere maũndũ maitũ. The PCA the same, mena mathibitarĩ maingĩ mũno makĩria, na makanitha maya nĩmo marandai mbeca kũhĩtũkĩra sijui SHA. Na what the best thing nĩ twambe tũmarĩhe kana nĩ tũmarehe kĩrĩa kĩ moko-inĩ thaa ici? Ngerekano ĩrĩa ĩho nĩ gũtuĩka he ndini ĩtagwo Ismaili, na Ismaili ĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Aga Khan. Na Aga Khan ta rĩu manjirie Kenya kĩndũ 1935 ũguo, nĩguo mahingũrire Jubilee Insurance. Mamĩakĩte pole pole, makĩanjia 1962, makĩanjia nyamũ ĩtagwo Industrial Promotion Services ĩrĩa yanjirie kũgũra kĩrĩa ma industries, makĩanjia Aga Khan Development Networks. Nĩ rũhonge rwa ndini rweciria atĩrĩrĩ, no tũthondeke biacara, na the idea harĩa mbere yarĩ nĩgetha andũ aitũ matikanahoe kĩndũ. To an extent ũmũthĩ mũismaili wothe wĩ Kenya, na no wĩte ũmwe wao ũmorie, nĩ covered na insurance makorwo nayo na matithondekagĩrwo gũkũ. Mũismaili ona agĩkorwo akorwo e mechanic, athiaga Kani agakoma Prison Zara tondũ nĩ mũrĩhĩre nyamũ ĩyo insurance. Gũtirĩ mwana wao ũtathomaga. Bottom line, angĩkorwo nĩ mũkwenda kwenja biacara rĩ, ciakagwo pole pole, itiakagwo na gwĩka atĩa, na kũgucia, tondũ kanitha tũcoke mũthingi, foundation nĩ Jesu wanjirie kanitha. Na kanitha Jesu oigire atĩa? "I will build my church, I will build my church." Ndaigire ũkai mũndeithie gwaka kanitha. Ici tũraka cia kĩrorerwa rĩ, nĩ cia gũkenia ngoro citũ na andũ, ti cia Ngai. Nĩ cia gũkenia kĩ ngoro citũ, nĩ ta iria ciakagwo nĩ andũ ta Solomon. Ĩ cia gwĩkenia nĩ meka atĩ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ twaiga tũtikũhe platform andũ a siasa, tondũ nĩ tuonete ũrĩa mareka, nĩ twĩcirĩtie ũrĩa mareka, ta rĩu ĩyo ya Gĩthũngũri, and ndigwĩciria priest ararĩ blind to that. Manjirie kũruta poster on Wednesday, nginya makĩĩta chief guest, to chief guest yarĩ mũndũ wĩtagwo Engineer Sudi, fake Engineer Sudi. Engineer Sudi. Fake Engineer Sudi nĩwe warĩ chief guest. Nĩ tũĩ kanitha ya PC ũrĩa mekaga maruta mao. Gũtirĩ mũndũ ũheagwo kamweke kau gakĩ ga gũtuĩka nĩwe ũratongoria, tondũ moigaga everybody nĩ chief guest. We nĩ wamenya we ũke ũcarie andũ aku, ũrehe indo, you are chief guest, ona ũngĩ nĩ chief, ũrĩa ũngĩ nĩ chief guest. And the idea was nĩgetha twacirehe harĩa mbere rĩ, igakũngũĩrwo nĩ maruta maitũ, ti ma Ti ma individual. Ti ma individual. Rĩu andũ to nĩ manjia kwĩyata in public for 4 days, hau niho ndĩna thĩna naho, tondũ rĩu arĩa nĩ mareyata kũmahe platform nĩ gwĩtĩkania na ũrĩa maroigaga, which is a lie, meaning we wĩ mũhunjia, wĩ bishop kana wĩ kĩrĩa ũrĩ, ũikarĩte hau nĩ wĩtĩkania na maheni marĩa mareka atĩa, marendagio harĩa. Ĩ Ngai tũkatangĩtũteithia rĩrĩa tũcoke tũmenye atĩrĩ, bata wa kanitha rĩ nĩ kũgucia andũ meke atĩa, moke mahonoke, ti kũhe andũ platform open. Ĩ tondũ kanitha andũ nĩ mathiaga tondũ marenda kũhunjĩrio, rĩu ũka take advantage. Nĩgetha ũhe mũndũ acarie kura in front of them. It is very bad. Nĩkĩo ndĩroiga nĩ greed na ti njega ona hanini. It's not good at all. It's not good at all. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ then, tondũ ngwĩciria tũrerekeire mwaka wa IT, professor, ũrĩa ũtahoyanagwo rigĩ, na mwaka ũcio ũgĩkinya, tondũ ndũheanagwo rigĩ nĩ kĩrĩa okorwo wĩna rigĩ wĩna nĩ rwaku, nĩ rwaku, ti rũteithie neighbor. Na ngwĩciria haha nĩho mũndũ arauga nĩ kwamba kũgucia na gwake, na ũkũhota kũentice andũ atĩa angĩkorwo ndũkũhũthĩra indo ta ici irakĩonekana maitho nĩgetha mahote gũkũhũrĩra rũhĩ? Ngwĩciria nĩ hau tũkugĩte atĩrĩrĩ, kahinda-inĩ gaka kuma September 2022 nginya August 2026, ũhoro wa kanitha, ũhoro wa biacara, ũhoro wa investments iria ciothe twĩ nacio, gũteithĩka kũrĩ thirikari ĩyo nĩ haki yaku, nona tondũ nĩ age ya governing na nĩyo twĩtaga age ya development, na kalenda itũ ĩyo ĩ constitution-inĩ. Ti kuga tũroiga kana tũgatua, it's already declared by the constitution, na tũgacoka tũgathondeka institutions iria igũtongoria bũrũri kuma hau. Rĩu kuma September 2022, mũndũ ũrĩa ũratongoria nĩ Ruto, William Ruto. Na William Ruto agũtũtware hakinya August 20 August 20, mwaka ũkĩte, wambĩrĩrie kuona hinya wake wambĩrĩria gũthira, tondũ nĩ ambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ambiguity. Ambiguity nĩ gũtuĩka atĩ tũtiramenya ũgĩũka kana ũgĩthiĩ. Gĩkũyũ kĩhũthũ. Tondũ nĩ candidate na nĩ president. Na twarĩ na thĩna mũno na mũthuri ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, tondũ rĩmwe nĩ athiaga ũkaigua nĩ atĩ kwaria ũgatuĩka nĩ unpresidential talks, messages unpresidential, tondũ rĩu difference ya candidate na president. Gũgĩkinya October, December 2026, wambĩrĩrie rĩu kuona IEBC ĩna hinya gũkĩra presidency, nĩ tondũ nĩwe ĩradetermine ũhoro wa rũciũ. By the time we reach April 2027, tũrathwo nĩ IEBC, tondũ nĩwe kũdetermine rũciũ rwitũ. That is how our calendar is. Na hĩndĩ ĩyo that you have no control, tondũ indo ũrĩa irahũthĩka, maũndũ rĩu twambĩrĩrie kũrora budget ya IEBC na ũrĩa ĩra implementwo, ũrĩa haki yao. And so ũkũigua meciria maitũ nĩ ma shift. Rĩu currently meciria maitũ marĩ development. Ũguo tũtikahũre athuri na atumia a kanitha magĩethera kanitha ciao indo. Caution ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ, one, ndũgatuĩke wa kũhũthĩrwo ta mũgogo kũrĩa ũkũgerwo nĩ thũ nĩgetha ũnine andũ aku, tondũ andũ aku nao marĩ na agenda. Tũrarĩ na icera rĩa Mount Kenya rĩragĩcerwo, kĩrĩma kĩratendera. Rĩu icera rĩu narĩo nĩ rĩarũmĩrĩrwo na bombardment ĩtagwo carpet bombing na mbeca. Mbeca icio ũkarigwo nacio ciuma kũ, tondũ ndakwĩra angĩkorwo biũ nĩ ũkoragwo wĩ consistent na maũndũ maya ma gwaka nyũmba cia Ngai kana gũtungata Ngai na njĩra ĩyo, ũtuĩke nĩ ũrahota gũtwara mirioni 10 kana 5, even 1 million ũguo, ũkanyita yaku ũguo. Kĩmanjĩka. Kĩmanjĩka, ũgatwara kanitha 1 million every month, nĩ ũkwendwo ũmũrĩkwo nĩ anti corruption, tondũ ona gwĩkĩra akaunti yaku mirioni ũmũthĩ no nginya ũngĩra Central Bank kũrĩa ciumĩ. Ũrutire kũ? Ũrutire kũ? Rĩu tiga icio ũgũtwara kwa nyũmba ya Ngai, ithuĩ arĩa tũraruta na nĩ tũraigua no tũrahinyĩrĩrĩka, tũtwaraga 100, 200, na hĩndĩ ĩyo icio ona andũ akwa obici nĩ maramenya harĩa ciroima, tondũ nĩ ka 10% kana ũngĩkĩigua wĩna ngoro yaku ĩ njega, 5%. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũroria nĩ ũhoro ũyũ wa kĩna kana ũgĩthiĩ harĩa ũgĩthome public. Harĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo wa Kahiga, twathiĩ harambĩ, okaga na list ĩigana ũguo, akoiga Mwathi nĩ araheire 50, ng'ani arahe 50, icio ciothe toto yakwa yothe yoka 200,000 iria hetwo nĩ kĩ nĩ andũ. Ũguo Mwathi aria ũhoro wa mũgeni wa gĩtĩo. It's transparent enough, no ndũkanjĩre ciakwa na arata akwa nĩ mirioni 20. Mũrata waku agĩkorwo arĩ mũndũ ũgwĩtwo Hemedit kana Mohamed Dagalo ũyũ wa Sudan ũroraga andũ. Ũyũ na nĩwe tũraiga gũkũ mbeca icio watwara kanitha nĩ nyũmba waka ya Ngai waka kana gũtharia watharia, nĩ kũmĩtharia wamĩtharia, tondũ ona Suleimani agĩaka nyũmba ya Ngai ĩtaragĩrio wega mũno. Mbaũ ciake agĩrire Kũrĩa gwĩtwo Lebanon, mahiga make ma gwaka kũna akĩgĩra kũna. The Bible is very clear about where Solomon got his money gwakĩra nyũmba ya Ngai, na nyũmba ĩyo akaga na networks, tondũ nĩ ũkũigua mũratawe nake warora gwake nyũmba, atumia arĩa arĩ nayo nĩ aingĩ, tondũ nĩ athoni ake maroka kũmũrere kĩ indo, aingĩ nĩ athoni ake. No rĩu ũthoni ũyũ wa maũndũ maya nĩguo tũkwenda tũrore na tondũ ona atongoria nĩ marathikĩrĩria akindiki na arĩa angĩ. There is no problem in supporting the work of God, hatirĩ na thĩna at all, at all. Na mũndũ ta niĩ, it is not expected atĩ nĩ ngũthiĩ kanitha ndũgame njage gwĩka kaũndũ. It is a natural ona itarĩ mwĩte harambĩ harĩ atumia mahana ũndũ harĩ ũndũ maũndũ, tondũ kanitha ĩ maũndũ maingĩ mũno. Na ũmenye nginya mũcara wa bishop ũrĩhagwo nĩ kĩ? Nĩ arũmĩrĩri. Ũguo harĩ na economy hau. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngaigua nĩ Ngai angĩkandathima ngĩe na hinya wa gũtua, nĩ ngeciria mũno ũhoro ũrĩa wa kanitha ĩkwĩrũgamia, at least kĩndũ gĩtagwo capitation, tondũ twetĩkĩrire, hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩrire gũtuĩka ta rĩu athuri, akorwo nĩ ta athuri a Murang'a, we have that debate, tondũ nĩmekorwo na mahinda maingĩ, nĩ mekwaria. Do you know we decided tũtingĩtũra ũũ, no nginya tũngĩgĩa cooperative, right? Na rĩu cooperative ĩyo rĩ, nĩ ĩratũhe nginya kamweke ga gũtuĩka insured, mwathi, nĩ tondũ wĩna cooperative well registered. Rĩu it's now 5 years old na yaingĩra mbeca, tondũ tũretha mbeca branches kũrĩa mahĩthia kũruta magongona mao na maũndũ mao nĩ megũtuĩka insured. Rĩu matuĩka insured nĩ kuga atĩa? Mũciĩ mĩciĩ nĩ yambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũrũgama. No ndĩrarũgamio na mbeca cia donation cia kuma Sudan kana kũrĩa kũngĩ, ĩrarũgamio nĩ mbeca cia thuri, kĩndũ gĩtagwo savings. Ketume hau ndĩkie na ihenya. Wathiĩ China ũmũthĩ, China adopted their policy in February, kĩndũ metaga the two sessions parliament cia parliament. Maroigire atĩa? Maroigire for the next one year Chinese megũkorwo magĩsave. Rĩu wathiĩ supermarket ũgakoraga, ũrakoraga ĩiyũrĩte, ũrakora ĩkuota supermarket, tondũ mũndũ aragĩra kĩrĩa agĩrĩirwo kũgĩra. It is saving nigetha andũ magĩe na indo ciao mahote gũtungatĩra kĩ kanitha. Rĩu kĩrĩa tũrenda, particularly Mount Kenya, njarie ũhoro wa Mount Kenya na leadership yayo, kĩrĩa tũkwenda nĩ strategies ciĩna moral foundation cia gũtongia andũ aitũ, nigetha matigatuĩke andũ a gũtegagwo ta ngware, tondũ hau no thĩna ũrĩ gũikagĩrio mbembe ta ngware kana macica, mũgathiũrũrũka mũgĩũkĩra kuma ũrĩu ũcio wa macica rĩ. Nĩ February na ũrĩa mũikĩirio na nĩ athire rĩu, mwamũikĩirie akĩcoka agĩthiĩ Nyanza. So what do you mũgwĩka atĩa? Okay, na ngwĩciria ĩno nĩ ndereti ndaya mũno makĩria tũngĩmĩaria maita maingĩ kana No ngwete kaũndũ kanini. Okay, briefly. For the benefit ya athikĩrĩria, ĩto rĩmwe mũndũ akĩaria oneka tararia kĩũndũ ethereal ta romance. He kanitha nda ngoretwo ndĩ elder mĩaka kĩrũndo, Eastlands, na kanitha ũcio rĩ, pastor waguo, ndikũgweta marĩtwa tondũ ndendaga public attention, 1984 nĩguo kanitha ũcio wanjirio. Niĩ ndakĩjoini na oro 1992. 1988 akiuga kanitha ũyũ gũtigekwo harambĩ ever. Niĩ njĩtĩtwo njũke ndũmĩkĩre andũ arĩa me area ĩno, na angĩkorwo andũ arĩa me area ĩno matingĩhota gwĩka ũrĩa kĩoneki gĩakwa kĩrĩ rĩ, ĩ harĩ gwaka kanitha na ũhoro ũcio wa mwathani, then Ngai nĩwe ũgwĩka atĩa? Nĩ akũrehe indo icio, tondũ nĩ anjĩtĩte 1988. Na kanitha ĩyo ngwĩciria nĩ mararĩkirie building, kũgweta ningĩ mbeca no nĩ ya mamirioni magana kanitha, na gũtirĩ harambĩ ona ĩmwe ĩtĩtwo since that time, 1988. Na atũire na policy very simple, oiga hĩndĩ ya campaign, "Inyuĩ mwĩ gũkũ mũrĩ andũ akwa na mũrĩ a different parties, na niĩ ndirĩ wĩra wakwa, njĩtĩtwo kũmũthomithia kiugo kĩa mwathani na kũmwerekera harĩ Jesu Kristo nĩgetha mũhonokie ngoro cianyu ku maũndũ ma politics, tondũ nĩ maũndũ ma thĩ na nĩ riri, ona niĩ nĩ ndĩ kĩama kĩrĩa supportaga." Etaga hĩndĩ ya campaign kiumia kĩmwe. From that time akameta, ageta mũndũ wothe ũrũgamĩte, wĩuge rĩtwa mũthenya ũmwe nĩ wa MCA kana kanjũra hĩndĩ ĩyo ya tene na MPs, na rĩu nwamenya rĩu hena itĩna MCAs, member of parliament, member of parliament na governor na whatever, na in the recent past na president. Oka rĩ, uge rĩtwa rĩaku, kũrĩa ũrarũgama na kĩama gĩaku, ũikare thĩ. No one is allowed to give a speech in that church, mũndũ wa siasa, no one. Mĩaka ĩyo yothe, na ndĩrenda gũkwĩra, Peter, you don't need politicians gwaka kanitha. You don't need. You don't need. Wagĩrĩirwo nĩgetha ũthomithie andũ, nĩgetha makona principle ya atĩ Ngai nĩwe ũheanaga hinya wa gũcaria kĩ? Indo. Indo, nĩgetha andũ aku makeka atĩa? Makaruta indo. We bought a lot of properties around the area where we were given the initial ka small plot by the Nairobi County Government hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa Kahara arĩ mayor. Nĩ atweire handũ hau kanitha yanjirio, but we've expanded a lot. Ona kwĩna cukuru, kwĩna andũ without political patronage, Nairobi in Eastlands. Rĩu koguo ndĩrera andũ a kanitha ũguo moderator oigĩte ũguo, asapiti moigĩte ũguo, the kĩrĩa ĩtagwo atĩ ĩno ya Catholic, ĩno committee, ĩno ya he committee yaragia ũhoro ũcio ya Catholic. Ya justice. Ya justice, ũguo moigire, please rũmĩrĩrai, tondũ wa rĩrĩ, acio maroka gũkũrutĩra mirioni 20 rĩ, kwao nĩ makĩte makanitha macio ma mirioni 20? They haven't. Niĩ ndaiguire ruo mũno kuona andũ a Turukana makĩnyitwo na mũndũ ũmwe watchman aranyitwo na mirioni 6, 6.5 million shillings ngari-inĩ yake, watchman gwa county government. Na a week before that nĩ ndonete ka video, ndikana wakonire. Mwathani witũ, he maũndũ maritũ koguo tongerera, tondũ yarĩ maternity wing na ĩ handũ gĩthaka-inĩ, drips ihang'ĩtwo nginya ũgeciria nĩ AI, no gwacokire gũtuĩka nĩ ama drip ikahang'wo mũtĩ-inĩ, drip mũtĩ physical, no amĩonire. No coke ũkore watchman nĩ aiyĩte nginya akaiya 6.5 million. It's the same nonsense. You see, Tigai, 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 tigai gwĩtua blind na the truth. Angĩkorwo kũratuĩka mũndũ Hemed nĩ ekĩte ũguo rĩ, na nĩ tũranjiria obici gũkũ, obviously don't pretend atĩ ndũĩ kũrĩa mbeca ciumĩte, nĩ ũĩ. Na on the same, tukiaria ũhoro wĩgiĩ Turkana, ngathĩti nĩ ĩratũtongoria igũrũ rĩgiĩ looting ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa counties, yeah? Ngwĩciria twĩ thĩinĩ wa mwaka wa wĩtemere, mũndũ ateme harĩa angĩhota, na regime ĩrĩa ĩkuo ndiũĩ kana nĩ ĩrageria ũrĩa ĩngĩhota kũhũrana na ndeto ĩno, no ngwĩciria CC nĩ marakĩgeria, ndiũĩ kana nĩ marahota. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ wega twaranĩrie nawe kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @KamemeTV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook ĩkorwo nĩ Maina Kĩhumo. Ndagĩka ta 20 ciũkĩte nĩ gũkorwo ikũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra *283#, *283#, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box nĩ ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda, na nĩgetha ngũnengererie mbeca no ũkorane nginya na 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box icio nĩ ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda. O box ĩna mbeca gũkũringana na nĩ cigana ciĩ hau, na no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Tũgĩthiĩ na mbere, Prof, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũra kwa mbeca. Mũthuri Mwathi aragia Washington ena ciringi mirioni 6. He hĩndĩ ĩngĩ twaiguaga ciekĩragwo makonia, just like maybe 10 years ago. No akĩona kwĩna nginya ciũria igũrũ rĩgiĩ billions ciĩ thĩinĩ wa Swiss banks. Mbeca icio tũtingĩhota kwa account na tũtiramenya no wĩna hinya igũrũ rĩacio. Then tũkwaga kũheo nĩkĩ, Professor? Nĩ ngũkwĩrĩte kũrĩa ũrĩa twekaga Friday, twaririkanaga Kĩbakĩ nĩgetha tũrore lessons iria tũngĩdraw, tondũ rĩu nĩ tũcokete o harĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi. Mũndũ warĩ kuo, tondũ niĩ ndakũra hĩndĩ ya Moi, tondũ ndekire CPE, guo twamĩta primary, 1978. Wakĩona rĩu niĩ gũtonya cukuru ya secondary na gũthiĩ ũguo throughout nginya university. Ah, ndakũra hĩndĩ ya Moi, na nĩ ndirikanaga nĩ ũndũ wa ũtongoria, because I was ndarĩ chairman wa Murang'a University Students Association. Na kamĩtĩ-inĩ yakwa harĩ Tyrus, Ngahũ the late, na nĩwe wacokire agĩũka thutha wakwa. Na hĩndĩ ĩyo, the same same time, andũ arĩa marĩ mbere itũ, ũmwe Gachagua arĩ wa chairman wa Ndusa, Nyeri, Nyeri District Students Association kũrĩa Nairobi, na chairman wa literature department, nĩ agwetaga mũno akĩaria speeches. Hĩndĩ ya Moi mbeca ciahanaga mũthemba ũrĩkũ ũcio? No Moi nĩ acapotagwo nĩ thirikari ya America na njĩra nene, tondũ 83% ya mbeca iria ciumaga United States ta aid to Kenya ciathiaga mũhuko wa Moi nĩgetha ĩmwake. Na mbeca ta icio, the same 90% ya mbeca iria ciothe ciathiaga gũteithia Congo DRC, 90% plus ciathiaga mũhuko wa mũndũ gwĩtwo Mobutu Sese Seko. Na the same same thing can be said of Somalia, Siad Barre. Ũguo atongoria acio othe marĩ na mbeca nyingĩ mũno cia kũhurunja, no ciothe ciumaga America. Nacio kambuni cia America igoka gũkũ, Coca-Cola na iria ingĩ, ikahukũria, ikoya mbeca igathiĩ nakũ. Ũguo aya nĩ watchmen kana njaguti cia kũrora mũgũnda. Rĩu Kenya ĩgatuĩka nĩ ta farm ya America, Congo nĩ farm ya America, kĩrĩa othe kĩ kũu ĩkagetha ĩkainũkia. So regime ĩyo nĩyo tũgeretie gũkorwo tũkĩhũrana nacio ya mũthemba ũcio. Niĩ ndĩ mũrutwo nĩ ndirikanaga ndathi kwa Moi, twarĩa breakfast na ũrĩa wonire ũkona mbeca nyingĩ mũno cia bahasha. Ciaca ciambĩrĩirie handũ harĩkũ? Na ciaca icio rĩu nĩcio ciambĩrĩria gũgĩcoka, ciaca cia atĩ mũtongoria akoragwo ena mbeca mũhuko. Nĩho hoimire ũhoro ũyũ wa anake na airĩtu arĩa marĩ mburoti, atĩ ũgĩkinya ũkerwo njina kĩni. Ithuĩ twatũire na mĩndũ gwĩtwo mĩcuki, agoka mburoti ona gũtirĩ mũndũ tiga ũrore nĩ mũkawa ũrĩkũ athiĩ. Nĩ mũkawa ũcio atonya rĩ, ona andũ aingĩ nĩ matigũtinda magĩtonya tondũ matirenda kũhaka mũtongoria ndoro, tondũ athire kũhurũka hau marie na andũ a rika rĩake. Tondũ mĩcuki akorwo ndegũka gwaku mũciĩ rĩ, akorwo egũka mburoti, ithe ndegũthiĩ kamũkawa karĩa ke hau kega, which is what we do. Ũgathiĩ no ndũ ũguo andũ na kũu nja makĩhũyũka, tũcine kĩni, tũcine kĩni, acha tũgũrie, tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ macio ma kũhaka andũ kana harambĩ ici cia gũka na mbeca cia makonia itiarĩ kĩ itiokĩte. Ũguo harambĩ ya Moi na harĩa ũhoro watũkĩra wambĩrĩirie hau. Kĩbaki oka akiuga no tukwamba tũtigane na harambĩ nĩgetha andũ aitũ mambe magĩe na some soberness. Na mũndũ ũgwĩtwo D ũyũ ũra advise William Ruto akiuga na karatathi karĩhĩtwo nĩ kĩũngano gĩtagwo Fred Ebert Foundation, paper very detailed ya how harambĩ na corruption iranyitana. It was one of the most influential work ya David D ĩrĩa yatũmire agĩe na gatu eta mũthomi, na nĩwe watũmire Kĩbaki na andũ arĩa moka mathome, arĩa mamenyete ũgĩ ũcio, makĩbani harambĩ. Ĩgĩtigwo rĩu ũhoro wa mwethia. Kũrwarire mũndũ kwanyu mũciĩ, ũcio nĩ endia mbũri, ũcio nĩ endia ngũkũ, mũgoka mũgatwara mũndũ wanyu thibitarĩ, no ti ũhoro wa kũgĩra mũteti Rĩmuru agakorwo kũrĩa gwitũ Kangema, tũgacoka tũkamũhe platform akauga kĩũndũ kĩrĩa gĩgũcenjia meciria ma andũ bũrũri-inĩ. Nĩ tondũ connection ĩyo nĩyo tũrageria kweheria, tondũ harambĩ it's part of our blood. Tondũ ona wathiĩ thimũ-inĩ citũ, mũgogo waragwo nĩ andũ a mwena ũyũ na mwena ũrĩkũ, ũrĩa rũgongo rũrĩa na rũgongo rũrĩa, mũgetana, tondũ mũgogo ũkagwa ũke kwanyu na inyuĩ mũũthondeke ũingĩre ũrĩa mũkwenda wĩke atĩa mũgogo. So rĩu ũhoro wa harambĩ is part of our culture as Africans, no ti harambĩ ĩno twĩ nayo rĩu ũmũthĩ. Ũguo ũhoro wa Kĩbakĩ oka kũbani harambĩ, ndabanire harambĩ cia ĩ andũ matigeke ũguo. Abanire kana eheririe harambĩ ya ũteti ya ta platform, na ngwĩciria nĩyo yagĩrĩirwo kweherio. Harambĩ ta political platform. Haya, twaima hau rĩ, nĩ tũgũcokete haha meciria mangĩ na nĩwageithio nĩ mũthuri gwĩtwo David Bio wa Ndamũgeithia. kũrĩa Rĩmuru, akwĩra nĩ akũgeithia mũno. Ndamũgeithia mũno. Ĩĩ, na kamwana ke harĩa gwĩtwo Sokomoko ka kũrĩa Kabati mĩena ĩyo. Oka ndĩrona mĩandĩko-inĩ karoiga geithia kĩhumo. Oh. Mwathi ũmũthĩ ndũnageithia. So rĩu ũhoro ũrĩa ũratũnyita nĩ rĩrĩ, na nĩho Mwagi akũgerete na ndanarĩkia. Andũ a kanitha mangĩtonga magĩe indo na indo ciao, ona gũtirĩ mũndũ ũkenda harambĩ. Tondu mundu ariuka akaruta gacunjĩ gake ga 10, akaruta karĩa kangĩ, project yoka ĩkanyitanĩrwo. Ta rĩu ndathire hau kanitha ũcio tũrakĩrĩira, the First Born Church Mission ya Jerick Barabara Archbishop, ũraigua atĩ mũtumia aratwara thimiti kanitha kũringana na ciana iria ciarĩte. Can you imagine? Na ti kũbocwo, ti gũtuĩrwo twĩrĩirwo, nĩ atumia magaikara thĩ magatua na matua mao, ithuĩ nyũmba ĩno nĩ tũraka, na wakorwo wĩna ciana 5, ũrehe thimiti cigana? 5. 5. Magakĩũrio thimiti naguo rĩ ũkwĩka atĩa na bei ya kũũrehe gũkũ na maũndũ mothe, thimiti nĩ ngiri ĩno ĩno ĩmwe. Rĩu ĩyo ndũngĩtĩmĩta corruption, kũu nĩ kwĩrutĩra kwa andũ. Kwĩrutĩra, Makũrie itũra rĩao. No hau no mwathi agerete harĩa ataragera na atanagweta wega nĩ atĩ gũtirĩ korwo mũtumia ũcio ena ciana 5 na ciothe ciũkĩraga kĩroko igathiĩ kũnyua macebebo, ciothe ciũkĩraga kĩroko gũthiĩ riko gwake kũrora nĩkĩ ingĩrĩa, ciũkĩraga kĩroko nĩ ciathomire itirĩ mawĩra, cikaraga oro hau, ciana icio itingĩhota kũgũra thimiti. Oh, sure. Ũguo twĩna challenge ĩmwe. Empower andũ. Twambe Empower twarie andũ. ũhoro wa andũ kũgĩa indo. Empower the people, the people will empower the church. Thank you. Na na gũtirĩ politician wĩna bata kũ empower andũ. Na hau niho tũgũka kũringana na ngathĩti ĩyo mũthuri ti Alex Mwathi anyitĩte igũrũ rĩgiĩ ũteti ũrĩa tũrĩ naguo nĩ wa kũrĩa, nĩ wa gũtaha, nĩgetha tũmũnengere tũkahota gũtaha hĩndĩ ĩngĩ. Na tũgĩikĩria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩcokereria naho Kristo mũthenya ũmwe agĩthiĩ kanitha-inĩ akĩrona makĩruta na akĩona mũtumia athiĩre na kahera akiuga ũyũ nĩwe. Koguo ti mbeca 20 ũrutĩte, no nĩ ngoro yaku na kĩrĩa wĩ nakĩo na ũrĩa wĩkaga nĩgetha wone kĩu ũrutĩte. Ũguo ti atĩ kuga tũtiugaga kũrĩa Revelation gwitũ, no nĩ atĩ nĩ mbeca cia kĩrathimo. Ndĩrenda tũikĩrie tũkenda nĩgetha mũthuri ti Mwathi atwĩre nĩ ũtongoria ũrĩkũ ũyũ tũracagũra. Angĩkorwo mĩeri ĩigana ũna, mĩaka 2 ndĩna mamirioni ma mbeca, mirioni 100, na ndorio njuge nĩ maĩ thambagia na kabiacara tũrendagia na mama hau ka ngũkũ nĩko gatũhe mbeca. Okay. Kũhĩtũkĩra star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, box nĩ 6 cagũra ĩmwe, ngũka na mbeca ndagĩka 5 ciũkĩte. Star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, box icio 6 cagũra ĩmwe tu peke yake, njuke na mbia tũikĩrie tũgĩũka tũinĩkĩrĩrie ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax dot co dot ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake.